gorerie ciegie ugumania na nĩ ate Mumbuge wa kajiando ya gatagati niwe Elijah Memusi nĩ agĩthingatĩte mũtongoria wa bũrũri niwe William Ruto gũkorwo agĩkĩrĩra harĩ kũhũrana na ciĩko cia ungumania itemi-inĩ rĩa kũhe akenya mwĩhoko na makĩria kuona kũrĩa kĩgĩna kĩao na makĩria kĩa ũngania wa magoti gĩgĩkoretwo gĩgĩthiĩ. Aritie ũũ arĩ cukuru-inĩ wa Kajiando High School hĩndĩ ya kũhingũka hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kwa nyũmba ya kũrĩra na kũrĩa athingatĩte thirikari cierĩ cia kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari nene gũkorwo ikĩrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ akenya. Niliambia pia president ya kwamba ainue kiboko kwa sababu ya wale ambao hawatumii pesa za umma vizuri. Haiwezekani wewe unatoshwa ushuru na unalipa kwa uchungu sana, alafu hiyo pesa yako badala ikusaidie kukuletea barabara, ikuletee maji, ikuletee stima, mtu anaiweka kwa mfuko yake. Ni yeye ulimtolea? Mnakubali hiyo? Corruption must be fought, and corruption is from all levels, kutoka national government mpaka county governments. The blessings to this structure.